kwambere githomo gitu ari juga kaige ari atuoka mbere tugetekera uthiti iria ci mbere tondu andu aria moka thutha macereirwo ni marema guka na kuu mbere riu kota kuoneka ta gwi kuihure na ite nyingi cia mbere itire na andu te cia mbere itire na andu twetekere tuthite icio cia mbere tukeina rwimbo ruu wone gite kiu ki mbere yaku gwitire utheri Namba 13 Jesu mwega mutheru botige ndiroiga andu metekere tuthite iria ci mbere tukeina rwimbo ruu tafadhali tugetikagira guthite ci mbere andu moka mona kanitha wi muihure na ti muihure makaji gutindikana na guku thutha tokore tugethi koina rwimbo ruu twetekere twikinde tuthite icio ci mbere mwaro wa murima mwaro wa murima twetekere guthie mbere kwaya tutongoriei Jesu mwega mutheru jigwanie mwana waku nĩkwenda gũkũinĩra okĩroko gathera riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia tukora gucokeria ngatho tondu ukoretwo wi mwega Ngai no uri uturukirie gutukiria rucini na waturingaringa o mundu na riu Ngai ithe witu iguru watuteithia tuke ona riu mwathani githomo giki gia gatatu kiria mwathani waturehe twigwatanire tunyitane hamwe na ndungata ici ciaku twahoya wega waku no tui waku utuigane ugituyukie Ngai maundu maria mothe tugwika mare kirathimo kuri ithuĩ akio gikeno gituiganire ithuothe ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu gwenda kumunyita ugeni thiini wa mwathani Jesu Kristo riu tuoka githomo-ini giki Ngai arotutongoria tuhe wega wake no tui wake na nigetha tunyitanire maundu maria mari mbere itu tukimunyitia ugeni thiini wa service ino ya ngwataniro ria theru na Ngai ni eguturathima muigue muri haria hagiriire tuoka gitungano kia Ngai nyumba-ino yake Ngai atuhe wega wake riu tuikare thi nigetha tunyitane hamwe na gucukura kwa ngwataniro ya theru tuikare thi tuhoe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeria mao mothe Ngai ni mamenyetwo niwe ningĩ uti maundu ma hitho utoe theria meciria ma ngoro citu no ndwawikira haku muthe thiini wacio nigetha tukwenda eko na tugocage ritwa riaku ria mureto twani gwika
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani nayo kamahingia irĩte maki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wake ndũkareke igai rĩtabuthaga. Maathani ma Ngai. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩa kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai ũiru, ngakinyĩra ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ rwa kana andũ arĩa mathũire, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendaga na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga kuuga mũndũ ehĩtie ũretaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkana mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, wee mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria nene ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩũrũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio Thabatũ akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma gũtũũra bũrũri hetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩke nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani ma mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya na ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo kwĩnga gethima kana mũthenya wa kiumia mbere ya thaumu. Rekei tũhoe. Mwathani, we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ, tũma Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo tarĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo. Amen. Nĩ hĩndĩ njega ya kũthomerwo ithomo ciugo cia waraka. Nĩ tũgũthoma waraka kuma ibuku-inĩ rĩa Aefeso mũrango wa 6 kwambĩrĩria hau 10. Namba cia harĩa kĩanda nĩ 1333. 1333. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ: gĩagai na hinya mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Wĩohe indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ kwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa mũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei, mwĩhotorei ũhoro wa ma
na mweyohete gakoko ga gutiria ga kugitira githuri karia ka uthingu ona mwekirite maguru manyu uhoro wa kwihaririria uhoro uria mwega wa thayu ningi gukira indo ciothe ri mweyoe ngoro ya witikio iria murihotaga kuhoria nayo migwe iria imwaki ya uria muru na ningi ikirai gituko kiria kia uhonokio na mweyohe rohio ruria rwa roho na ruo nirwo uhoro wa Ngai ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri mwikarage mwihugite na kio kinene mugithaithanagirira andu aria amure othe ona nie mwene ri muthaithanagirire nigetha heo uhoro wa kwaria o hindi ria gutumura kanua heanage nyumiriirie maundu maria mahitho ma uhoro uria mwega naguo niguo ndi mwaririria waguo njohetwo na minyororo hoyagirai nigetha ndi uheanage nyumiririe o toria ingiagirirwo ne kuheana giki nikio kiugo kia Mwathani yende mbele injili yo yende mbele injili ya Yesu yende mbele injili yo Yende mbele injili ya Yesu Yende mbele ndio maana tunasema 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 yende mbele naguo horo ria mwega tore wandikirwo ni mundu ria wari mutheru etagwo Mariko murango ucio wa kenda tugithoma kamwariga 2 uhoro mwega tore wandikirwo mundu wari mutheru etagwo Mariko murango wa kenda tugithoma kamwariga 2 aria magikomera kirikano kinyititha ni page 1152 the gospel according to St. Mark chapter number 9 reading from verses 2 uhoro mwega tore wandikitwo ni mundu wari mutheru etagwo Mariko murango ucio wa kenda kamwariga kauga 2 Ninge mithenya yathira 6 Jesu akitwara Petro na Jakubu na Johana akimakinyia kirima-ini kiraihu iguru oiki hatari mundu ungi akigaruruka uria hanaga ario hau mari nguo ciake ikikenga igituika njerushua gutire muthambia wa nguo guku thi ungiahotire gucitheria uguo na makiumirwo ni Elija na Musa nao makiaraniria na Jesu nake Petro agicokio horo akira Jesu atiri Rabi nitwaikare guku nitweyakire ithatu kimwe giaku na kimwe kia Musa na kimwe kia Elija amu niarigitwo ni uria egucokia tondu ni maiguritwo ni guoya munene ninge gugiuka itu rikimahumbira na thiini wa itu riu gukiuma mugambo ukiuga atiri uyu niwe mwana wakwa nyenda muno mumuiguage na kahinda kanini magicoka kuroranga makiaga gucoka kuona mundu tiga Jesu wiki hamwe nao ici nicio ciugo cia injiri na injiri no irathi na mbere turugamite uguo twikire witikio itu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea twikire witikio itu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea twi hamwe ni njitikitie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekana itonekaga na ngetikira mwathani mwe Jesu Kristo muru wa Ngai ura wacianwe wa mumwe wacio ni ithe mbere ya mi na mindi Ngai umite Ngai utheri umite utheri Ngai wa maumite Ngai wa aciano atikombo ombirwo ninge muthemba wake na ithe muthemba umwe kuna na cindo ciothe ciombirwo niwe ura waikorokire akiuma iguru ritu andu a thi nigetha tuhonokio akigia na mwiri aicioe mwiritu etagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu na ninge akiambwo mutigo ni ritu rya Pontio Pilato akinyarirwo agikua agithikwo ni atatu akiriuko twarikitwo mandiko-ini akihaica iguru na waikari guko kwa Ngai ithe witu nake ni agacoka na waciria memwe na makwite naguo thamaki wake ndugathira
ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ na ũrĩ hamwe na ithe witũ na Mũriũ tena akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩka kanitha Katholiko na nĩ ũmwe wa atũmwo na ngetĩkĩra ũhoti wa kweheria mehia na ningĩ tũkĩtukwa kwa na wa muoyo ũrĩa igoka amen. Nĩ ũndũ ũcio gĩtũmage ũtheru wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage wĩra wanyu mwega na omagocage Ngai ithe witũ wĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio endwa akwa tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo iria nĩ tũnyamũ ta mũthũa kũrĩa irotaga na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya no rĩrĩ mwĩigĩre ũtonga kũrĩa igũrũ indo itarĩ nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga na kũrĩa aici mataiyaga matatũrĩkagia makaiya. Tũrũgathani twĩtware mbere ya Ngai na mahoya tũthaithanĩre bũrũri witũ tũthaithanĩre ithuĩ ene tũhoe wega wa Ngai ũtũigane. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ anyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete Ngai ũyũ anyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ tarĩ wĩiru ndĩmwendete, Ngai ũyũ tarĩ wĩiru ndĩmwendete, Ngai ũyũ tarĩ wĩiru ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩmũhoyaga nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩmũhoyaga nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩmũhoyaga nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũtũũra gwake nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũtũũra gwake nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũtũũra gwake nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ici nĩ ngatho ngũmũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjetire, oigire ndũkatiganĩra ithuĩ, no nginya kamũthĩ no ũtũire, wĩhokeku waku no nyonaga, wĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo, wanjoya kuma nĩ ndaya maitũ.